Itu nego dina brana ikara hamana idina riothe mugithiite na brana gututumira SMS na ukorwo mukiuga ni muratunyita na njira iria yagirire hari mundu rauga mwihoko kou njete kiri sawa na hari mundu rauga njugwa transport mwena wa thiru ukauga mitambo kou i sawa kuri mwena wa Kariobagi na kundu guothe mundu witwa Susan Joki thengi muno ni wikorwo nawe ukiri thiini wa mitambo ya Njata TV ngatho nyingi na kwa ihinda riri mwiroreri witu ni ngukorwo ngicokereria na mugeni uria twinake twina mundu witwa Nganga wa Nene no yo akoragwo ari organizing secretary thiini wa Gikuyu Council of Elders goko bururi-ini na giki ni gikundi kia athuri na atumia undu mwe na ciana cia ruriri rwa Gikuyu kana ndundu ya ruriri rwa Gikuyu twikorwo nake nigetha tuhundiririe maundu matiganite na muno makiria tumenye Gikuyu Council Muragamo ayo ni uriku thiini wa maundu maria magithiite na mbere moteti na mugeni witu ni akirikitie gukorwo agikinya thiini wa Njata TV. Karibu sana Mr. Nene. Na ndake na muno ni gwikuona rucini ro muthi ngatho muno kimondo na ningwenda kugeithia ngeithisha wendo wa mutheni Jesu athikiriria na eroreri TV ya Njata na ndake na muno ni undu wa gutuheka mwanya gaka gaguka guku twarie ndeto cia thuri nigetha ndeto ici therio andu mamenye ithuitea wira witu ni uriku na witikio witu ukoragwo ri uriku na twambiriirie kiama gia Gikuyu Council ni undu wa gitumi kiriku na theri hanini njuge ati kiama gitu muno na twendaga gitu Gikuyu Council tondu uguo watariria kiama giki ni gia thuri na atumia ao na ciana ciao ni kiama kia ruriri na nitunyitagwo na njira ya mahitia tukirwo ati nitwihagia na tuturumagirira mitaratara ya thuri riria tukurehe atumia hamwe na ithuĩ tugika maundu na tugiciria horo wa muturire witu no ithuĩ tugaga atiriri we have no apologies to make to anybody tondu Gikuyu Council ihana kanitha na ni yakuingirwo ni mundu oro wothe mugikuyu by name and by birth guciarwo na gwitwo kiki ni kiama gikorwo gikuite ruriri ruru rwitu na tugaga turia mahiga matatu o toria nyungu ya mugikuyu kana ya mundu muiru itangihagirwo ni higa rimwe itangirwo na higa rimwe kana mahiga meri nyungu na maundu ma ruriri rwa Gikuyu no mathondekirwo iguru ria mahiga matatu maria mari the Elders Council, the Women's League na Youth Wing thiini wa Gikuyu Council ucio niguo wira witu no guo niguo utumbite no ngijitekeria hanini no ndariria atiriri njuge mawira maria matumire Gikuyu Council yambiririo ni maya matatu tuitaga the good trinity athuri atumia anake na iritu ao na ciana ciao kana thingira na nyumba na ciana maundu maria matukoragwo tuhandite thiini wa miturire itu na thiini wa kiama ni maya matatu mainly unduire witu kuwitira na kuwikirira muno tondu twambirwo turi Agikuyu na ti by choice ti gucagura ti guthura twathurire tugatuika Agikuyu thiini wa ibuku ria Genesis 11 hau niho Ngai agayukanirie nduriri na ithuiri twatuirwo Agikuyu by the will of God Almighty na baigiri ni twitikitie muno uhoro wa uhoti wa o mundu mugikuyu wothe handu aruma kuhota kwirutira wira kwirugamia na gucaria indo ciake, that is economic empowerment. Ya mbere na githungu tumitaga cultural awareness and pride gwitira na gukorwo ukimenya unduire waku. Wakeri ni economic empowerment for all our people and our neighbors. Economic empowerment yani gutire mundu utagirwo ni kwihota thiini wa maundu make. Wa gatatu ri uria very very important na niguo turahurirwo ni andu ri no cio ni thiini wa constitution ya Gikuyu Council of Elders ni atiriri itagwo political awareness and participation. Tutingituika irimu cia maundu ma siasa maria matuthiururukiirie na no mwaka tu participate akone guthurana turore ni mundu uriku kana ni kimondo wagirire gutuika MCA na twambe tumutwirie ana atia ni agirire nigetha tumuthure tutingituika guikara nja ya siasa
iguru rio guori no ndo wa gatatu wa kanari gituge gya kana kiria kihonetie maundu macio mothe ri etagwo equity and justice for all atiriri andu othe ni manyitwo na njira njega na marugamirie kihoto kiao kia umundu iyo nio pila kana muthuru mundu gathuru mundu ka mushobe wa nyumba iyo ya Gikuyu Council. Members Gikuyu Council ni members ya Gikuyu Council ugo ndakwira ni athuri the elders council arurire rwa Gikuyu nobody outside it utire mundu tu ya gatutingiuga ni turi na mundu ungi outsider athuri atumia anake na ire o haria mundu ari hothe mundu ari na igi kiama gitu ni kia membership by registration kiama gitu ni registered na thini wa maundu macio ndakwira tukuite macio nimo maundu maria tungiuririo ni mundu kiuria na tuhote gucokia anything else outside that na ndigwiciria ni undu uriku wija ya maundu macio culture economics and politics to kigire thini wa dereti thengi muno mundu witwa Nganga ni gututariria oria Gikuyu Council kiubitwo na gatifere ikoragwo ikimira matahi tugicokereria no twende gukorwo tukihutiriria maundu matiganite maria maragithii na mbere thiini wa bururi na hihi ni gukoretwo ukionekana Gikuyu Council teroya mwerekero mwe teroya mwerekera o uria royo ni gikundi gia giuteti kiretu kiereweke hari undu mukonaini na kiereweke wa mbere tutiri undu tukonaini na kiereweke ona umwe ni jowe kana yoikaina ni secretariat ya Gikuyu Council na ithui tutisupportaga mundu individual no ndi supportaga systems na systems ndakuga tatiriri ithui turutaga wira na thirikari iria rikuo ya central government kana ya county government na tuona undu tarathie wega tutingiaga kugweta we shall talk tondu bwana Kimondo wira wa muthuri ni uriku ona thoguo ri uciarite wa mbere ni kurora oversight na gutara na kugitira na gukanania kurunga gutara kugitira ona gukanania utara na kurunga ni imwe although utara no woe mataro kana wikare kurungwo no urungwo ni muthuri riria ena hoya witho kana ena power ya gukurunga toro na thoguo no akwire ndu gwaka haha riko guo ri maundu macio mothe me manari ucio ni wira wa muthuri whether at family level level ya family kana level ya nyumba kana level ya muhiriga level ya ruriri ona level ya bururi na ngwire atiriri at the end of the day mwisho wa mohoro ri muthuri ni we orio ni muingi kungihitana kwa muthuri witagwo Nene kuragio kari kayarariko kai nyumba yo tari na muthuri kuria utari kihingo ni kwau utingiurio kwiragwo ati ni kwa nyina wa Ng'ania unless muthuri we ni eherire kana ikorwo ndakiri no niwe muthuri niwe uragio ni andu na mwisho wa uhoro akorio ni Ngai gukihitana tondu ni tugwitikaniria atiriri muthuri niwe first creation thiini wa andu kana niwe wombirwo ni Ngai mbere ya maundu mothe na akeigirirwo wathani na akeigirirwo responsibilities tondu wathani ndukagotana na responsibilities gitumi kia ngorie ohoro ucio kuringana na maundu maria magikoretwo magithii na mbere turonire mucemanio kuria mwena wa Nyeri na koronekana Gikuyu Council murugamo wao iguru rigi maundu maria maragithii na mbere moteti hihi ngiaria na njira ikuereweka ni ati inyo mutra support munini wa president mura support president na agenda ciake kana maundu maria areka na ona kiereweke noguo mareka mura support president na agenda iria areka no matira support munini wa president neho ndaikoro ngikuria kana hihi hari undu mukonaini witikio wa kanitha wa PCA na wa Anglikani na wale angi ungitwarana ri tikuga ati wina mahitia ithui maundu maria matutwarire na agenda citu iria twari nacio kabiro-ini Nyeri ni agenda ithathatu na agenda ya mbere uguo amegweta ni atiriri ithui ni tukwenda president ayo gitio
President Kenyatta Uhuru ni arumetwo muno ni andu na uhoro uria muru muno ni atiriri andu aria matongoretie kuruma president ni andu aitu na riu ri angikorwo ciana ciaku we muthuri ni ciambiriria gukwagira gitio ri itura ni ukuheo gitio koguo turera andu aitu atiriri hey president gitio kiria kimwagirire respect him na nigetha muset agenda tondu iguru rio gwori no muronereria youth itu politics itari njega politics cia kurumana politics cia kwaganira gitio niri tukahanda kindu kiria gitagwo national responsibility kana national respect tugituika ati at my level di muteti di member of parliament di mundu wa kurumana undu uria ungitorari naguo ni atiriri rekei tutige campaigns na president ni oritie ateti othe atiriri rekei tutige campaigns cia mwaka wa 2022 rekei tu concentrate no horo wa gwaka bururi 2022 ri ni tukaria ciayo ya kuhiriria Gikuyu Council ni ra support yo horo cio fully iguru rio gwori no turona ni tuhitu bururi yo ni urathie na mbere ukihitanaga tondu turambiriria campaigns immediately tuona twarikia githurano ri ukiroka gukiari o mwaka ucio tukambiriria campaigns igatuika ka bururi yo watuikire wa siasa throughout 24/7 throughout ati miaka wetano na wathani ucio ni wa siasa tukaruta wira ri andu aitu na njokere muririkani atiriri siasa ni handaga muku na rumena gatagati ka andu Muragamo wa Gikuyu Council iguru rigie oteti wa 2022 ni uriko ndakendaririe na mbere kuga atiriri na hihi maybe ni detono ya agenda citu iyo yari uhoro wa campaigns ari campaigns itigwo no uhoro wa campaigning abururi uheo time ya kuhota kuruta wira campaigns ni itigwo uhoro uri ungi wa gatatu ri wari thiri uyu Gikuyu rurire rwa Gikuyu ruturite rwiri na thiri na andu aria moigaga turi na thiri ri no aria mari itu acio nio maturaga mainaga rwimbo rwa thiri ndira gukwira kimondo atiriri mwana uri ugaikia kura mwaka wa 2022 ri mwaka wa 2013 riria president Uhuru na uria maingirire thino wa state house ri ni miaka igana is 10 years mwana ucio ari wa miaka 10 na mwana ucio no turera atiriri wari na thiri turera ciana citu ati mwari na thiri wakombirwo ni waguka kana ari angi no uhoro uyu ni urekira ciana citu guoya tondu ciana ici tikahota guthie freely thino wa bururi ati tondu mena thiri iguru rio guori ruri rwa Gikuyu gutura rwiragwo rwina thiri wa haha kana wa haria hangiri turahe opportunity kana tukahe mweke ndurire icio ingi kwiraga Gikuyu inyue mutirehaga mathire ona ithuĩ ni muri na thire witu murigo uyu ni turenda kwaura andu aitu saiki ino ni meherie tiga igukuaga thire ciana citu ni tiga gukua murigo wa thire marerwo makuire undu uria ungi wa kana ni atiriri Gikuyu Council agenda iria ari nayo kabiro-ini ni gu support kindu gitagwo handshake gatagati ka Uhuru na Raila utire mundu toi thina uria tukoretwo tuthiete through Nairobi Mombasa Githumo na kuria kungi na atiriri undu uria ugiritie wanagiria Gikuyu kuruta wira wao na njira comprehensively ithuothe ni tui haria wakoragwo umite riria turathire mundu gwitwo Uhuru na Raila marageithanirie kinya guku Nairobi na kuria kungi andu ni marahotire kuruta wira biashara ni irahingurirwo iria na bebe waru mboga ni irahota gukinya Nairobi na matura maria mangi gutare na haro na gutare maundu mekurugamia koguo ni tura support agenda yo ya ngeithi handshake turashi support fully tondu ni tuwi agenda yo ni ati ayikire Gikuyu ungirathira haria kaburi na kuria kungi jua kari kurakora kugwika beigire kabe cia Gikuyu na andu aria angi na Gikuyu ni kio kirakorwo gitengetwo riu umuthi ni undu wa handshake ri Gikuyu ni kirahota gutukana na andu aria angi na kurutithania wira na andu riri iria ingi gutare na thina undu uria ungi ni tutanathio undu ucio ungi hau ha handshake atongoria amwe ni makoretwo makoria moraga handshake iria yekirwo 2012 gatagata-ini ga president Uhuru Kenyatta na munini wa president na deputy president William Ruto ndio magigetha giti riria makorirwo makinyitana makiuga tukuruta hamwe
tunini othu na gutiri ringi bururi ukarwo ni undu wa teti twarehe no ya mwaka wa 2017 nduhititie na gutiri mundu uhititie tondu Muragamo wa Gikuyu Council uturite ugite atiriri handshake ikoretwo iri igiri na handshake ya mbere yari ya gatagati ka Ruto na Uhuru na handshake ino kihumo kiao ni giceha iria nie ndari na thuri aria angi Uhuru ayoka guturia rutha arie na Ruto na nitwamuhira rutha arie na Ruto na manyitane na makenyitana na makiamba thirikari na kumagia hau ri ukigia na thayu thiini wa Rift Valley no horo ucio ni mwega muno na tutire na thina no horo ucio na tuturite tugite atiriri handshake yo ya mbere ni arehire thayu thiini wa Rift Valley no atiriri gutire mathikia guthondeka thirikari ri gutire mwena ono motagunekire na ni wega muno na tutiroiga turage ithuĩ tutiroiga ati tutire na gitio na deputy president ona hanini andu aria maratunyita uguo ni gutunyita na njira ya mahitia no turoiga atiriri ni gutige kuonekana ta kwina ngayukano thiini wa thirikari na tondu ni irakirwo kwina ngayukano gatagati ka Ruto na Uhuru turoiga atiriri ngayukano ino oeriri ni magerie yehere na at the same time no ni tu Uhuru kiria reka ni kuga atiriri rekei tweherie campaign ino na gutire andu ange gutire undu unge urarugamio ukerwa ati tiga oro wake uhoro wa campaigns ali campaigns na tuge atiriri ithuĩ Gikuyu Council ona muno tutirari uhoro ati wa campaigns ici na kuka na kuria kungi turaria muno uhoro wa campaigns iria ire Central Province can they cease nigetha tuhote kuruta wira na nigetha andu aitu a siasa ri mahote kuruta wira me hamwe gitumire tondu Grekia gutire kindu kiuru ta ithuĩ athuri kuonaga muteti witu uyu no matingikarania giti kimwe marie kiugo kimwe tondu riu na ithuĩ matuonia tene magatugayukania turoiga atiriri inyuĩ nyitanai ateti na mutongoretio ni uria watumire mugathurwo tondu othe mathurirwo makiuga mara support Uhuru na manginyitana matwire atiriri haha ri Uhuru ni ahititio no na mundu ti gukiruma rumago kwiragwo atiriri ona mwana oigaga baba hurira nyumba wanyumia nja ni ngucamba riu ri twakiruta mwana witu nja ari ange makimurumia na ithuĩ twoe mahiga kumuhura na tumurute nja tucokererio hanini hau hathire na nigetha hihi ukorwo giitariria wega president ni arugamire kuria mwana wa Eldoret gwiciria ni mwana wa Eldoret aikorwo kiuga aguthi miaka 10 anengere munini wake athi miaka yake 10 na hario handu hangi akorirwo agikiaria agikiuga maranjira hari andu maramwira afute andu amwe na akiuga meterere ariki miaka yake 10 Ruto ariki miaka yake 10 nigetha wa makaingira hindi yo riu makorwo magifuta andu acio hau drone tatu ina thire ngiucia twina thire na ni kwenda athikiriria manyite wego na kimondo bururi uti wa nduriri igiri bururi no anduriri 43 na president to mwaka ngiuma Gikuyu-ini kana ime gwa challenges gutire ruriri ona rumwe rutagiruta president bururi uyu na njoke njire athikiriria aitu atiriri giti kia president ni gitumite ruriri ruru rumenwo muno ruriri ruru raria uguo ndiraria rumena ruria ruothe tukoretwo tugithie through tuthiete through tukimenwo ni ruriri iria ingi tumenagwo ni undu wa giti kimwe tu kiu gitagwo kia president na ithuĩ na ihinda rĩrĩ nĩ tũraigua atĩrĩrĩ presidency kana gĩtĩ kia president gĩkoretwo kĩna thogora mũnene mũno harĩ ithuĩ kinya he mwana ũrĩa ũranjĩta guka mũthenya wa ũmũthĩ gĩtĩ kia president gĩkoretwo kĩna thogora it has been a cost center it is not an advantage kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ ndĩmũririkania atĩrĩrĩ Moi aratwathire mĩaka 24 na rũrĩrĩ rwa Gikuyu no rũratheremire rũrakũra biacara-inĩ na kũrĩa kũngĩ ona tũtarĩ thirikari-inĩ tũroiga atĩrĩrĩ nĩ wega mũno tondũ tũkoretwo thirikari-inĩ na Kibaki nĩ ekire wega nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa araikarire no atĩrĩrĩ nĩ ũrona rĩu ndeto cia presidency ũrĩa ciũkĩte igatũrehera thĩna na njĩra nguhĩ ithuĩ tũĩ atĩ thirĩ ũrĩa warĩho nĩ mũrĩhe
na nĩ mũrĩhĩku tondũ nĩ twetĩkĩririe Uhuru mathiĩ makarie na Ruto manyitane mombe thirikari na nĩ mombire. Anything else thutha wa thirikari yao rĩ, it is ti ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũkoiga na ti ithuĩ tũgũkua thiirĩ tũigĩrĩre ciande tũkiugaga twĩna thiirĩ wa gũsupport mũndũ ona ũmwe. Harĩ andũ makoretwo makiuga Uhuru nĩwe wĩna thiirĩ wa Ruto, no tuge ũguo? Nĩo moĩ thiirĩ wao. Niĩ ndingĩhota kũmenya ũhoro wa thiirĩ wa Ruto na Uhuru tondũ tũtingĩhota, we are not party. Na nĩ ma nĩ ũhoro wa ma tũtiũĩ iria mathire makĩaria, ona tũtiũĩ moigire mekũgayana thirikari atĩa tondũ nĩ mamĩgayanire, na tũtiũĩ kana thiirĩ wao warĩhĩirwo hau. Rĩu andũ arĩa mangĩtũteithia na matwatũre mũtwe nĩ acio erĩ, no niĩ ndirĩ na right ya gũthiĩ kuuga Uhuru wĩna thiirĩ wa Ruto. Reke moke o matwĩre o ũguo Uhuru atwĩtire gĩceha no atwĩte o rĩngĩ atwĩre atĩrĩrĩ nĩ ndĩ na thiirĩ mũkũndeithia kũrĩha atĩa. Thank you mũno, na ngwĩciria nĩ tũthiĩte na mbere na njĩra njega. Mũrori witũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩũria kĩũria o gĩothe no ũkorwo ũgĩtũma kũrĩ 0701 17 17 17. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Nganga wa Nene, akoragwo arĩ National Organizing Secretary kũrĩa gwa Gikuyu Council of Elders, na tũrakĩenda gũgĩkorwo tũkĩmenya mũrũgamo wa Gikuyu Council igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere makĩgiĩ ũteti nĩ ũrĩkũ. No ahutĩrĩria maũndũ megiĩ thogora ũrĩa tũgĩkoretwo naguo nĩ gũgĩkorwo twĩna president wathiĩ kũria wĩra handũ ũgakĩrwo inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ, wathiĩ kũhoya gatenda handũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ na thirikari. Na atongoria gũkũ gwitũ nĩ maugĩte kũrĩa kũngĩ nĩ tũrona maendeleo no gwitũ nĩ gũtiganĩirio. Wiki thiru kũrĩa Rift Valley atongoria nĩ marakorirwo makĩũmbana, marauga Rift Valley nĩ yatiganĩirio kuma handshake. Handshake ĩtũteithĩtie atĩa? Na hihi kũringana na ũguo atongoria marauga, ona Moses Kuria nĩ erĩga gũkorwo akiuga na okorwo nĩ agĩkanire thutha ũcio akiuga gatagatĩ ga bũrũri Central Province gũtirĩ ũthii wa na mbere ona okorwo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna president. Ũndũ ũcio ũmwe nĩguo ũrĩ watũma njuge atĩrĩrĩ nĩ gĩtĩ kĩa president gĩkoretwo kĩna thogora mũnene harĩ ithuĩ, na ngũcokia na thutha ngwĩre atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rũrũ bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ thiirĩ mũnene mũno wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kuma rĩrĩa Gĩkũyũ kĩambĩrĩirie kĩama gĩa Kenya Gikuyu Central Association ĩrĩa yambĩrĩirie kũrũĩra wĩyathi kinyagia mwaka wa 1952 na hau kabere rĩrĩa mbara ya kũrũĩra wĩyathi yehire. Na rũrĩrĩ rũrũ andũ arĩa aruo makuire, ababa na andũ aitũ na atumia mawĩra marĩa marutĩirwo moru ona kũragwo na ciana iria cionete thĩna thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rũrũ rũgĩkinyĩra ũhuru wa bũrũri ũyũ nĩ wĩra mũnene mũno. Njoke ngũririkanie atĩ ona second liberation ĩno ĩragwo ĩno ĩratũma andũ aya meya mahote kwaria na uhuru mũnene mũno na bũrũri wothe rĩ, atongoria marĩ Gĩkũyũ, mũthuri wĩtagwo Rubia, Charles Rubia na mũthuri wĩtagwo Matiba, Ken Matiba. Acio nĩo marĩ atongoria at the second liberation thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Yet rũrĩrĩ rũrũ no ruo rũcokete rũkahũrwo kuma mwaka wa 1992 1997 na gũka kinyagia mwaka wa 2007 thakame ĩrĩa yaitĩtwo nĩ rũrĩrĩ rũrũ na hathara ĩrĩa rũrĩrĩ rũrũ rũthiĩte nĩ hathara nene mũno. Koguo mũndũ gũcoka gũka gũtũigĩrĩra atĩ Gĩkũyũ kĩna thiirĩ wa sehemu ĩngĩ ona ĩmwe thĩinĩ wa Kenya, ũguo nĩ kwaga gwĩciria na gũtwara rũrĩrĩ rwitũ irima. Tondũ andũ acio nĩ mariganĩirwo nĩ ruo rũrĩa ruonetwo na rũthiĩtwo nĩ andũ aitũ kuma Rift Valley kinyagia Mombatha. No ngwendaga gũcokia ũhoro wa kuga atĩ Central gũtirĩ na development. Niĩ ndikwenda kuga Central gũtirĩ na development. Tuge akorwo nĩ kumagia mwaka ũrĩa Kibaki aroire thirikari tondũ no twaririe ũhoro wa kuma rĩrĩa Kibaki oire thirikari kinyagia ihinda rĩrĩ. No tũkorwo tũtihetwo development njega, no tũtiguana tũtiganĩirio. No ngenda kuga atĩrĩrĩ ũcio no thogora wa ũtongoria tondũ ona ateti aitũ matingĩranegenire tondũ nĩtũkwĩrwo atĩrĩrĩ gatarũ gaka kerũĩ rekei narĩ gakinye thĩ nyũmũ nĩ mũgeka atĩa. No tuge atĩrĩrĩ ikinya rĩmwe Uhuru arekire rĩa gũthondeka Central Province na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ gũthondeka ndũgũ o toguo athondekire ndũgũ
na mundu gwitwo Ruto ni guthondeka ndugu na Raila na ni agiru ni guthondeka ndugu na ndurire icio ingi nigetha ruriri ruru rwake akihera wabici arutigarwe na thayu na ndurire icio othe cia Kenya ti sehemu imwe ya bururi tondu twi kundu guothe hena mutongoria wa kuria mwana wa Naikuru ngocire ni muheshimiwa wa Bahati Kimani Ngujiri Erega na mubunge ugwitwo Sudi Merega ugikorwo makiaria handu makauga tungia kuthura munini wa president William Ruto 2022 no kugie na gacagaca kuria mwena wa Rift Valley na njira nguhi ni ati tungia guthira munini wa president andu aitu aria mari kuria no mahuru hihi Muragamo wanyu ni riko iguru ringi miario ta Gikuyu Council ithuĩ ta Gikuyu Council miario ya muthemba ta ucio kiuma kuri mundu oro wothe kana ona kuru eroima kuri president wa bururi no tumwire that is very very wrong ni mahitia gwikira andu aku guoya ati mutangithura ng'ania ni mukuhurwo kana ni gukagĩa na thina ni wekira bingu andu aku bingu cia meciria bingu cia mikire ya maundu atiriri ni wakate freedom ya andu aku ni ndingi advocate na ndingira andu aitu makaigua ati tene one time maigue guoya ati ni undu wa gukorwo ati matigathura ng'ania na ndiramera atiriri ona one ya Kenya na mena right guthura mundu uri ogoka metha-ini na maigue na mamurore na mumai evaluate mone mundu uyu ni murungiriru ni mwagiriru no tumunengere kura athie atongorie bururi wa Kenya na ndimuririkania atiriri ithuĩ twarorire uhuru na tukiona uhuru twita ruriri rwa Gikuyu tondu Gikuyu nikio kiambire kuhe uhuru kura ngemiciira guciumaga na mucii tukirora uhuru tukimuona ni muiganu na tukiuga tukumuhe kura tugicoka tukimuoya tukimunengera bururi the rest of the communities of Kenya tukimanengera uhuru tukimera atiriri uyu tuona ni mwega na ni mwagiriru na ni muiganu twamuthaitha atiriri muhe kura rekei atuike president wa bururi wa Kenya riu na hindi ria mwaka wa 2022 Muragamo wa Gikuyu Council ni atiriri Ruto ni oke Gikuyu-ini Ruto ni oke mundu uri onge ni oke mundu wothe uri raigua ni ekwenda gite ni oke Gikuyu-ini Mudavadi kana ni Kalonzo kana ni Raila ucio kana ni uri onge ni moke Gikuyu-ini ni matwire atiriri twini turenda kurugama na gite gia president na ntura muhoya kura tondu Gikuyu ithuĩ ni twitikanĩirie atiriri rekei tuhuruke gite kia president gite kia president so far ni tuonete haria gitukinyitie rekei tutigane nakio riu riria mundu uri ogoka tukona ni agiriire ri no tugaikara thi nake tumenye na ithuĩ tugie na position ya kuga atiriri twina kura milioni 7 ugutwikira atia twina kura milioni 5 kana 6 ugutwikira atia twakunengera ici tona ithuĩ no mwaka tutwike andu aku negotiate otoria ndurire iria ingi negotiate go ikanengerwo ministry no ikanengerwo ruhonge ruru ikanengerwo giki ikererwo barabara ikererwo kuriukio kwa iganda toria tuonete uhuru ekite ruguru na ithuĩ turia atiriri niki wona watuika president wa kuhe kura citu ri ugwikira Gikuyu atia na ithuĩ tumunengera mathina maitu na twirane tugie na MOU ugatuhingiria ri okay ucio niguo Muragamo wa Gikuyu Council ucio niguo Muragamo wa Gikuyu Council tutiri mundu ona omwe tugite one we tukanengera kura Gikuyu Council di todo for now ona tutiwe no na uroka kuhoya kura koguo ri ni twetereire tumone na tumaigue tugithi uhoro-ini ungi hena mundu ratuma SMS haga korwo akiuria atiriri Gikuyu Council of Elders maronekana ta mura support mutongoria ugwitwo Raila Odinga na agithi na mbere na kuga ucio niwe watwarite Uhuru mena Ruto ICC na agithi na mbere na kuga ati ningi nowe ukoretwo akiagagia bururi hihi muramu support niki gwiciya kiu no ukorwo gitucokeria kiuria kiu no njokie na njuge atiriri na gwiciya ona ni tuonete hihi mugithie handshake ona inyi mwagikorwo mugicerera mutongoria ugwitwo Raila Odinga no tutire tuona muthiite kuri munini wa president William Ruto macio ni mawoni hi maria matamenyete Gikuyu Council no na Gikuyu Council ni ya immediately Gikuyu Council ni wandu mbere kwa mukira Ruto na kumuhumba nguo cia Ugikuyu mwaka wa 2013 immediately mathurwo
na tukirana na Ruto tukimwira atiriri athuri ni marakuria atiriri thini wa maundu maria mothe mwiranire ri ugatigirira no atuhingiria na indo citu Rift Valley ri ugatigirira no ona ni cia cokio koguo ithuiri na to haha ona kwa Ruto wabici na mucii ni tuthiete no ni tukwenda hateithurano atiriri ihinda ritari iraihu ri haria andu maracereire Mheshimiwa Raila Odinga gwake Bondo ruu rutirari ruhonge rwa Gikuyu Council of Elders no tutiroiga ni marahitirie ni undu wa guthie kuo acio maratongoretio ni Mheshimiwa Njenga wa Mungai mundu wothe ruhonge ruothe rwa athuri tondu thiini wa Gikuyu rwa Gikuyu kwina honge nyingi cia athuri ri ruhonge ruothe ruratongorio rwa guthi gwika wega ni turamanyita mbaru ona acio mathiete kwa Raila no turamanyita mbaru ona aria angi maricoka mathie kwa Ruto mena muoroto wa gutwarithia agenda ya rurire na mbere na bururi ri ni turamanyita mbaru no ithuĩ tutingirwo ati he mundu tucagurite niwe tugeka atia niwe tukarugamia tondu tutire turoiga uguo tugithimwa no cio ngi ni mukoretwo mukinegena muno iguru rigie atongoria aitu na muno makiria hihi ndikana ni hatiri bata ngitinde ngikorwo ngimagweta maritwa no ni umoi aria makoretwo magithina munini wa president gukorwo magithio teti guthiuruka bururi wothe makihura teti mukauga ni marakunyanira ruriri ni maratwendia matiratwara uthi wa na mbere kuria mathuritwo no gutura mathiurukaga hihi Muragamo wanyu ni uriku iguru rigie Muragamo witu bwana Kimondo ni uyu wa mbere twambe twitikia andu aya na itu ani ciana citu na ni ithuĩ twithurĩire matietwarire wabici na twamathura ri he kindu gitagwo parameters cia performance na kimombo kana ngathi cia mirutire ya wira andu acio amwe tutia moi na twamathurire na ngoro njega tugiciragia ni mekuhota gutwarithia agenda ya ruriri na ya bururi na mbere riu ri ngugite wira wa athuri ni gukanania na kurunga na kugitira riu ri andu acio tutingiaga kumera kuria mahititie tungikira ona we ungikorwo ni urehia waku thoguo age gukwariria thoguo ni ahititie riu koguo ithuĩ turoiga atĩrĩ Muragamo witu ni atiriri rumirirai mutongoria wanyu muthuri uria wanengerirwo muthigi na athuri a Gikuyu ni manengerire muthuri ti Uhuru muthigi wa gutongoria wa uthuri wa gutongoria ruriri this was factual na muthuri ucio muthigi uria heirwo ni athuri a ruriri miaka igana ona mihituku nitakuga ni onekete ni muiganu na niwe ithe witu na turera ona aya angi atiriri rumirirai mawoni ma mundu uria nako ni mukumukararia ri ti mumukararirie nyumba tiga ikumia ndeto ici na nja koguo ni turamakania ona umuthi akorwo ni uhoro ucio wote ti marugamie akorwo ni miario ni maria miario mega tutinoiga matigathie na deputy president aca na undu ungi tugwete ni turaigirirwo maundu maingi muno bwana Kimondo ati tukerwo ati ni turaigire Ruto ndakae guthie Central Province kana mundu tumite kiuria ki kuma mwena wa Gatundu akauga ati muraugire mundu ndagacere Nyeri kuu ni kugayania andu ndirangori mwena wa Gatundu ni wakuri tutinoiga uguo na athuri matingiaria miario teyo ngwira kwira atongoria athuri ni mari hakiri na athuri ni mambaga kurembera ndeto matanaria na athuri ni maroraga hinya wao wa kinya riu ta kuga ati ni tuguthie kugiria deputy president wa bururi uyu gucera in a part of Kenya ithuĩ twia no gikugiria muthuri ni athuri ari kumangigiria Kimondo guthi gucera Nyeri ni MC ona MCA ri twina mahinya ma kugiria MCA ya gacere tiga kwaria uhoro wa the second in command thiini wa bururi muraria uhoro wa mundu very very powerful mundu hetwo mandate ni andu koguo tutingi pretend kana twicirie ati twina power cia kumugiria athuri matigeirwo ndeto cia kwaria na gukanania noguo niguo njugire
nigetha ndirona mathaa maitu ni mathiangu muthuri ugwitwo Nene tucoke hari ruriri rwa Gikuyu na kwa ihinda riri tukiri na mutongoria President Uhuru Kenyatta akiri tawe mutongoria wa ruriri rwa Gikuyu thengio tukimweheria ukorwo ari president wa bururi no mutongoria thiini wa ruriri kwa ihinda riri ni kurerikana gutire na mundu ungi uronekana tiga president hihi na ni kwehera rehera wathani-ini ri inywe muri athuri ni inywe mwagirire gutworotera mutwire mundu ni twathima ni mukinyaniru ni muiganu riu niwe ukuneneha thutha wa president kana gikorwo akirita munini wake thiini wa ruriri thaici gukirite uguo gutire mundu murabanga atia maundu macio ni wega muno bwana Kimondo ni undu ona urio mwanake uguo ri no uramenya position ya athuri ati athuri nio magirirwo ni gwika uu athuri nio magirirwo ni kuorota athuri nio magirirwo ni kuonania njira no guo precisely niguo tureka tumenwo kana twendwo ucio ni wira wa muthuri na njuge atiriri uhoro uri wa mane atiriri Uhuru ni umwe wa anake a Gikuyu muthuri ugwitwo Gikuyu na mutumia wake ugwitwo Mumbi thiini wa anake acio ri tikuga gutire anake angi mangenengerwo ruthanju moimagarie mburi cia Gikuyu mburi icio cietagwo Gikuyu na nitumarorete muno na ihinda ritari haraihu ri uhoro ucio ukoretwo wiciritio muno ni athuri kwina personalities nyingi muno na ihinda ritari iraihu muno ri ni mukuigua gwitanitwo ni Gikuyu Council nigetha kugie na athuri megukorwo makiuga atiriri na muthuri ng'ania ri muingi tatwirei mukumuona atia manengerwo ona akone athuri eri atatu acio makoragwo makirwo atiriri uyu nake mukumuona atia nigetha mugambo ume kuri athuri a bururi ugicoka guikurukira kuri muingi no atiriri undu umwe tuwe ni atiriri andu aria kana mundu uria ugathurwo ni athuri ni agakorwo mundu mukinyaniru tondu na ithuĩ nĩ tuonete harĩa rũrĩrĩ rũrũ na bũrũri ũkinyĩte nĩ ũndũ wa rĩngĩ na rĩngĩ gũkorwo gĩtongorio na njĩra ĩtarĩ njiganĩru na tuge atĩrĩrĩ anake nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno wa ũtongoria tondũ ihinda rĩrĩ rĩrarĩ rĩa anake rĩa gũtongoria bũrũri no tũcokie maitho na thutha tuone harĩa mũthuri ti Kĩbakĩ arakinyirie bũrũri ũyũ koguo na mũkĩmena athuri na mũkiuga athuri matiagĩrĩire gukorwo me haha kana magitwa itua riri ndimuririkanie uhoro wa muthuri ugwitwo Kĩbakĩ na haria aratigire bururi uyu na ndimuririkanie no uhoro wa muthuri ungi urathanite bururi uyu miaka 24 witagwo Moi tucoke tu compare anake na mbeu njithi jiguaga compare and contrast mugerekanie mutongoria uria no tongoria uria murikitie kuona ona ginya kinyagia ku matura-ini muone utongoria uyu haria utukinyitie na nigetha mumenye riu ni amukuhe opportunity tondu ona inyu ni muohiga haria bururi ungigwira na haria ungiukirira tukirikireria no nyende tuhutiririo maundu meri na hari mundu ukugite no wega tondu no ahutiririo horo igia tongoria itu mathurirwo amwe hatari waragania na kuri magikorirwo magithurwo ni undu wa ungumania aya tuki hau atongoria makorirwo magithurwo ni undu wa ungumania ni tuonete kwina ungumania thiini wa county itiganite na ya mbere ni county ya Kiambu no twende hihi kuigwa Muragamo njuta Gikuyu Council ya murona county ya Kiambu ikihana undu umwe na county ya Nairobi ria maundu marakorwo magitwarithio ni nguririkana hindi ithurano ni maugaga mundu uri agirire gukorwo agithurwo hindi iyo ni mwagikoragwo mukinyita mbaru mundu witwo Dennis Wairũ kana Peter Kenneth no matiagicagurirwo maundu riu gukinyeria riu makinyite ha twambiririe na county ya Kiambu iria kurerikana ungumania kuu ni muingi muno makiria hihi niregi muno bwana Kimondo wa mbere hari kaundu mugeretio gwika athuri wa mbere tobe shoke ka history hanini tuge atiriri utire mundu toya ati ithurano ici ciekirwo cia mwaka wa 2017 nishe na ungumania muingi muno na ti andu aingĩ matonyire wabici especially nominations cia Jubilee ni twamathurire mwisho wa horo tondu oneo matonyirio no ni tuya atiriri gutiathire wega hindi ya nominations cia Jubilee na turehoka atiriri na nikio turera muingi atiriri muikare mwe maitho na mutige kuona athuri makingira thiini wa siasa ta kwina thina tondu twaga kwika uguo tukagea na scenario
tere atwina yo riu gukorwo tugitongorio ne andu amwe aria matagirwo ne gukorwo me wabici ne nyume hau njuke mwena-ini ukonie counties athuri mena ihoru inene muno tondu wa maundu maria makoretwo mathiite na mbere thiini wa counties na level ya ungumania iria taranyiha nyiha na to Kiambu ina thina Kiambu ironeka ina thina tondu niyo irugio-ini no ni ngora gukwira county hakui ciothe ina thina wa ungumania na muno muno njuge atiriri hari undu harahitanire ni undu wa support ino hindi no governor wa Kiambu oka ku investigate ni senate na maundu maria mangi maundu maya makurwa na bara ya ungumania na niyo point ira agenda rengi gukwirite twaritie kuria kabiro-ini ati president ni tura support haro kana bara ya kurwa na ungumania iria president atongoretie na tukona ni rite githukagio ni andu aingi no na njira nguhi gicokia kiuria kiwa njuria ri gutire nondu at the moment tugiuga tubangite tondu honge cia kurwa na ungumania ni honge constitutional kwina DCI kwina DPP na EACC na honge cio turoiga atiriri reke iheo mweke irwe na ungumania na itige ku interfere nacio oguo president amahete mandate na mwekeri reke imasaputo na nimekuhota mungirora bari era wira uria urarutwo ni Kinoti ni ukoretwo wira mwega wira uria urutitwo ni Haji ni ukoretwo wi mwega ona riu EACC na mundu gwitwo Twalibre ni aronania okirite muno kurwa na ungumania na tureciria atiriri bane no kono ni twaririo gwitwaririo na ningi uteithio rio ngituranyita kuma thi cia nanja kurwa na andu aria makoretwo matongoretie ungumania thiini wa bururi wa Kenya na kuruta mbeca citu kuma guku igatwarwo na bururi ma nanja andu acio ni maratuteithia koguo na njira ngugi turoiga atiriri at the moment ithuĩ athuri gutiri tubangite na gutiri tungika no ni tura support president na bare wararwa na bara ya ungumania kaunti ya Nairobi na nigetha turikiririe kaunti ya Nairobi iri ni tuonaga ni twahitirie tondu at the end of the day iguru rioguo ndeto o icio cia kindu kiu gitagwo nomination hau no hahitanire tondu titheru gutire mundu utarona ni twahitirie tugithurana na tureciria atiriri hindi ngiri tutikahitia tariu uguo county ino noyo county iria takoretwo ina deputy governor na niki gitumi ni uhoro wa kwaga gukorwo wina kwina utongoria mukinyaniru riu koguo ni turoiga atiriri next time Gikuyu gigakorwo gikimenya nia murarugamia county ya Nairobi tondu itura riri ni nywe majority gukihitana no mwe blame kigo kia mwisho tukirikia kigo kia mwisho ni atiriri ngwenda kuga ati Gikuyu Council ithuĩ ni tuthitangitwo uhoro wa maundu maingi twate ni tuhetwo mbia ni twikitwo ati no ngwenda kuga atiriri athuri ti athini ndiucio na ngirugama hane ndironekana thina ndure muthini na koguo ri no tuhote gwitwara na tuhote ona kana ni kurihira andu aitu ona tigiti wa guthihana na kuruga kamucere moke marie rira twetana mucemanio turerwo ati anga twahetwo milioni cigana milioni igana anga bilioni anga ki ucio ciothe no cirwo ureirirwo no turoiga ati ari korwo tuona mundu ugituhe athuri tubeca tunini tondu no tuhote gwita ruriri rwitu ruothe uke tucire na tuhote guthondeka micemanio ingi mingi na turehe atumia na anake na iritu tumathondekere symposiums ciao nigetha matwire atiriri meciria maitu motongoria wa bururi na ruriri mahana u no o mundu arehe idea ciake nigetha icoke cio ne athuri twike o niguo meciria ma nyumba maya nimo meciria ma ruriri rwa Gikuyu kumagia na koguo na njira ngugi ngwenda kuga kuhingana kuga atiriri rekei tuheane gitio na athuri kugikorwo hari athuri marathi muthuri angihitirio ni uria ungi ndamurutaga nja ndukaigwa Gikuyu Council tuthiete kumia athuri aria angi nja uthie kumakashifu aca ti wira witu it is beneath us tondu tuiguaga uguo ni kwikurukia hari athi muno riu koguo turamera atiriri tekei tutiane na ngikorwo ni muona Nganga wa Nene ahitiari oima haha ri Gikuyu kai mwitei mwirei ni katea na drona matha maitu ni mathiru na ni ndrenda gukorwo ngikurekereria nigetha tuthome ndumiriri cia wonjoria no kiuria kia mwico tu na ndagika imwe wauga to nginya riu uhoro wa president twambe tukinye hau tutigakorwo na president mwaka wa 2022 no nginya tukorwo na deputy president hari andu aria marugamite mathure kuma ruriri rwa Gikuyu kuringana na Gikuyu Council
Gite kia deputy president ri na president gite kiu gitagwo presidency to muhaka andu aitu Mugikuyu arugame rekei tobe tu yaure no tutino igada kana rugame no roiga atiriri it is not a do or die tino muhaka kimondo gukorwo kwina mundu witagwo Nganga kana Njoroge haria gite kia deputy president toru tari wo uguo ri kwagi no gukorwo kwina deputy Nairobi na gutire no kugĩa na deputy president kurehe ngui no andu aria tukaigwa ni mekuhota kurutania wira ri mundu uria tukona ni egutuika president tumuhe kura ri tungĩigua ni tukwenda ona ithuĩ ku decide no ugutuika deputy ona ithuĩ no tuoe deputy ona Meru kana ona Embu koguo ri tukuga ati no mwaka akorwo ati imite central. Okay, thank you muno na ntwakena muno ni gukorwo nawe tumana muthuri ugwitwa Nganga wa Nene na niwe National Organizing Secretary Gikuyu Council of Elders na muno makiria kana Gikuyu Council ni akorwo kiutiriria maundu matiganite na ngwiciria murori riu no akorwo kimenya murugamo wa Gikuyu Council ni uriku nigetha maundu maria marothe marakorwo makiario na kuja mamwe no akigwa timama na riu no akorwo githerero no amenya hatire mundu marahura na hatire mundu marakorwo makinyita mbaru no marakinyita maundu mothi wa nambere tukwamba ikirio hanini na nigetha tugicokereria tugukorwo tukina mugeni ungi na nigetha tukiutiriria maundu matiganite umuthi tukiutiriria horo igie mutumia ngatha tugicokereria.